Hello guys, ndimunyite ogeni ndimumenyithie maria marakunuka. It's a very sad morning kuri a Kenya othe udumwe na bururi wa MUHIKO muno thini wa gospel industry amu muini we gatu wa nyimbo cia mataro na kugoca Ngai MUHIKO NEBSTER ni arikitie kuhuruka. Ndeto ici ni iria ciakora mafans na kimako kinene amu matirakoretwo moya ati MUHIKO ni murwaru kuria Karangu wa Muraya ni ambire guposti akorwo akiuga mafans makorwo magiteithĩrĩria MUHIKO na mbeca ciao amu ari thibitari na ni arenda uteithio wa naihenya. Ndagika o nini ningi Karangu Muraya akorwo agiposti na gukorwo akiuga ati ni akorwo akihuruka. Akenya na aria mamakitio muno ni ndeto ici ni mamucakaite ta muini urendete andu akenda Ngai na muini unyitiriire aini aingi aria me gospel industry kwa ihinda riri na aria moikaine wa kahinda gaka. MUHIKO arakurikanite muno na rwimbo rwa Nduhe Mbia Baba ni njui ni ukirui na rungi rwa Tinie Wonire na ingi nyingi mainite na aini ta Muigai wa Njoroge, Beatrice wa Ngui na angi aige. MUHIKO rita ria mwisho riria andu maroiga makorirwo makimuona thini wa nenda cia ukinyaniria riria kwari na ndeto cia ati Muigai Junior ni mwana wa Muigai wa Njoroge kuria MUHIKO anyitiriire mundu gwitwo Muigai wa Njoroge na magithigi na kurigwo muciini kwa Muigai Junior. Niho twakorirwo tukiona maposti bica mari na Muigai wa Njoroge mari muciini. Kenya muno Gikuu celebrities ni mokite kwa wingi na gukorwo makicakaya muini uyu turendete muno makiria. Huruka uhoro MUHIKO NEBSTER, Ngai arokuhe kihuruko gitathiraga.